Itwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanĩra thiini wa uge waku no ririkane uringi no uthii na mbere na gutwarĩra kuhitukira namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2248 kana nginya mitambo ya ũkinyanĩria Facebook Inooro TV wa Mbui wa Macharia kana nginya Muriuki wa Mucoki na tuona kahinda nituko tukirongoria ndũmĩrĩri ciganona tukirikĩrĩria uge waku muthenya wa ũmũthĩ. Mwena ũyũ nie wa studio ndina mutaramu wa utonga wa bũrũri ogeneta Hoswell Kinothia na mũrĩmi wa macani wĩkeneta Xavier Kamau no mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti itu muthenya wa ũmũthĩ twambe tutware kũrĩa mwena wa Gatũndũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tunyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Weru Mwangi nĩanĩirie na arĩmi a macani mwena ũcio tumenyithie uge wao. Weru angĩkorwo nĩ ũratũigua tumenyithie uge wa arĩmi gĩcigo-inĩ kĩu. Itũra-inĩ rĩa Matara na gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩmi a cai ya itinga rĩa Matara nĩ marĩkirie kũiga mĩro thĩ makiuga atĩ ti akenu nĩ ũndũ wa mbeca iria marakorirwo magĩkĩrĩhwo cia bonathi, na haha ndĩna arĩmi arĩa marakĩnyita itemi thĩinĩ wa mũrũrũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngwenda twanjĩrĩrie nawe ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ mũraigua atĩ kĩngĩkwo nĩ itinga rĩrĩ rĩa Matara no mũkorwo mũkĩamũkĩra mbeca njega? Haya, ndĩ mũrĩmi ũmwe wa Matara Tea Factory, tũtirĩ akenu, nĩ tũrutĩte wĩra mwega, nĩ tũtuĩte cai mwega na nĩ twereirwo mbia iria twereirwo rĩ tũtionete, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ndio tũtigũthũkia itinga ritũ, no tũrauga atĩrĩrĩ kĩrĩa twereirwo rĩ na nĩ tũthũkũmĩte rĩ tunengerwo na tũtirĩ na ũru na mũndũ ona madirect maitũ nĩ mega mũno no matone kĩrĩa turenda haki yetu. Haya, kwa fertilizer na kĩrĩ nĩ tũrakĩhinyĩrĩrio, no ma fertilizer tũtikwarĩrĩria mũno, no kĩrĩa tũthũkũmĩte rĩ tunengerwo. Na haha ndĩna mũrĩmi ũngĩ o itinga rĩrĩ rĩa Matara, mũrakorirwo mũkĩamũkĩra mbeca cigana na nĩ cigana mũratanyaga? Kwa marĩtwa rĩ njĩtagwo Kamau wa Njehia na ndĩ mũrĩmi wa Matara. Twĩna thĩna mũnene mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere madirector maitũ nĩo matwĩrĩire atĩ inyuĩ mũkaheo mbeca 50 and above 50 plus, macoka moka matũhe tũbeca tũtaranyitĩka tũtaramenyeka plus ona matinga marĩa matũrigicĩirie na nĩ ithuĩ mbere gwaka itinga rĩrĩ ona nĩo mena mbeca nyingĩ gũtũkĩra. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona kangĩkorwo ke karisafu maigaga rĩ matunengere tondũ icio nĩ haki itũ. Mũrarĩhirwo mbeca cigana? Rita rĩrĩ tũrarĩhirwo ciringi 48 to which estimate itũ yoka kĩndũ 62 shillings. Ũguo rĩ mbeca rĩ kũu matwarĩte rĩ matunengere tũtirĩ na mbara ĩngĩ twĩigĩre mbia nĩ tũhote kwĩigĩra mbia. Nĩ ngatho reke ngorwo ngĩaranĩria na mũrĩmi wa mũico ũka haha maitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Bataraitha nĩ tũĩ nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩteithagĩrĩria arĩmi na cai gũkorwo ũkiuma na njĩra nene. Nĩ mũkoretwo mũkĩamũkĩra bataraitha mahinda marĩa magĩrĩire? Ona tũtirega kwamũkĩra na tũtirĩ kĩndũ tuonete onakĩ. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũnene mũno. Cai tũtuaga cai mwega tondũ twatua mũru nĩ gũterwo tũteagĩrwo. Tũtũraga tũteagĩrwo cai witũ kĩara tũtũraga tũikagia kĩara. Rĩu ningĩ gacikiro karĩa ũracokanĩrĩirie wone kĩndũ nĩ tũratunyirwo mbia. Kwa ndagĩka ĩno arĩmi aya marathiĩ na mbere na gũkĩrũrũngana nja wa itinga rĩa Matara magĩkiuga atĩ matigũkorwo magĩcokereria gũtua cai o nginyagia rĩrĩa magũkiunanĩra njũng'wa na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ nĩgetha makorwo makĩheo kĩhoto kĩao kĩa mbeca iria marauga atĩ nĩ ciagĩte. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ studio njokie mwaro kũrĩ we kuma Matara Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thengi mũno Weru wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Nĩgetha ũhotane gĩthurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no nginya mũhotani akorwo na 50+1. Acio arĩmi nao marenda marĩhi mao makorwo marĩ 50+. Na tondũ twĩna mũrĩmi gũkũ studio wĩkaine ta Xavier Kamau rĩ nĩwaigua mateta ma arĩmi a itinga rĩu rĩa Mathara kũrĩa mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũroiye bataraitha mũkoretwo mũkĩmĩamũkĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa na mũmĩrĩhagĩra atĩa rĩrĩa mwamĩamũkĩra? Fertilizer nĩ tuge nĩ component ĩmwe njega mũno ya mũrĩmi nĩgetha ahote kũgĩa na kilograms iria angĩrirĩria. No njuge tũtikoretwo twĩna challenge nene. Kĩrĩa thĩna mũnene wa fertilizer gwitũ ũkinyaga nĩ kinye hĩndĩ ya gũtarĩ mbura. Ũndũ ta rĩu thaa ici kwĩna riũa tũngĩkorwo nĩguo tũrareherwo fertilizer gũtirĩ mũndũ kũmĩkĩra kũmĩiga
uguo matanya maku ma nigetho mitwire yongerere kirore ndigukinyanira uguo no turie aria mari ho maratutongoria magetikira ikinya in time warikia kuheo fertilizer irengagwo o mweri every month ka payslip ka utugire nigathiaga kirengaga mbeca fulani cia fertilizer iria igakorwo itigarite thiini wa second payment yo ari meitumeta bonus neho cikarengwo no gwiciria horo-ini ucio bwana Muchoki ngijitikiria ri no njarie uhoro wa kindu gitagwo honesty tondu atongoria itu ni honesty magite ungirora arimi a Matara na nikuo twendagia ma ithui ni waigua murimi ucio auga nirio itingarire ikuru before twaketheta twambite gutwara Matara theta na Ndarugue irari ha ciringi 50 na Matara yari hoke 48 the difference is not so big no ni gukora kwina calm thina wa theta no Matara gutire na thayo niki tondu hindire turahoyaga atongoria itu wa directors makihoya kurari andu ya hihi ndiwe kana neo trade ile kiri bururi-ini uyu wa kwaga kwaragia ma tondu na bururi-ini tugukitara maundu maria tugikorwo tukirirwo ni mukiiguaga ninyu mutangathaga no turerirwo no matireka atia ugakora aribi ni matwikire agitated tondu wa kwiragirwo riu hari mundu warugama giti watwikire desperate akiona itangihenia arimi aya ni ngamahe 60 ndingiona ki riu tuge honesty ni iraga na ngwire it should be put on record macani maitu me ugwatini ungira werwa thiururuke ku migunda-ini tondu ni twamuona ni ugukora mikorofia ni handitwo muno macani tondu arimi marathi magitwikaga desperate mageciria atiri niki kingi subsidize kana hote kuongerera kiria nyonaga in life warike kwanda mukorofia ni urakiona ni uri canopy hau ukurite gutire macani ugeka atia na ukagetha gutire macani Google if something is not done urgently ona for the next NGO tukwiragwo ni mutaramu witu ni riaga tondu dollars icio bururi urethaga cigoka na macani ni cigugithi ikundere tondu andu megukiona atiriri angikorwo ndahanda mikorofia 10 mwisho wa mwaka ni ihete mbeca cigana iria ingiheo ni macani ri wita murimi mugi ungithi nako ungithi kira kuhe returns uguo no njuge tugerie guthi tukigiaga na honest hari undu ungi mutaramu witu agwetire horo wa guaranteed minimum returns arimi aitu ngithio makoretha icio morie ona magithurana githurano kira twathuranire gia bururi ni mathuranire mena kaundu ka win mind tondu ni tweragirwo ni gukugia guaranteed minimum returns makiuria tiriri katwahenirio ona icio raigwa andu othe makiuga acio ni marereirwo 60 could be mareciragia hihi niwe gugikorwo i guaranteed no korwo ni tukoragwo tuwe ati tutingi ndiwe ni fund ire kwingethwo thiini wa thirikari tona ni tukionaga na tigutwika political ni kuri icigo ingi cia bururi uigwa ni cia bail out mbeca ni thirikari ndingiamura kigina ituigire hau igakiraga murimi atiriri mbeca macani maitu magikaga kwendio wega kana macinwo ni mbata uhe mbayo ukagega cinari murimi witu ndukagwa kana makorwo matiendetio ta macio marimi acio tungiigwira tha muno ona arimi aitu a bururi wa Kenya director atwirire macani mao maiyure kuria Mombasa murimi ucio na mwana athomithagia na ngo athomithagiria cukuru wa Mangu ona murimi wa gukure urendirie macani to kwara githomithiria kiria rihaga githi to undu umwe thirikari icirie murimi na ruo tondu ndakwira kuri no gwati wa macani production guthi gicokaga thi tondu arimi ni maracenjia bwana kama uri ta murimi hari undu umwe uhingicaga andu muno tondu riria igwa kwina ithurano irathie na mbere director magioka gwika campaign kuri arimi ri riria director kana aria maroka gwika campaign moka merira murimi uyu ati tuge kwa muhiano marariho na ciringi 45 makerira arimi acio ciringi 60 arimi aya ni moragia aya mareka campaign ma director aya ni watwira ni ikuma 42 kana 45 kinya 60 tatutaririe niki ugwika ni makinya mariku ugukinyukia tondu kuma 40 kindu gukinya 60 icio ti mbeca nini arimi ni moragia ciuria ici niki muguthie gwika nigetha ikinye tutaririe tiga gutwira tu ni gukinya ha 60 tungirora haha kuhi tuge bona thina uri niyo iracamanirie na githurano tondu
ideally ithurano irathuranagwo na cycle ati tugithurana region ino muthe tigwe eno ĩngĩ gathurana koguo hihi gathĩna ka ciiranĩro karokire bũrũri wothe tondũ ithurano irekirwo hamwe this time arĩmi-rĩ andũ arĩa mararĩ kuo including my good friend Bwana Icohorĩ nĩo marahoyaga kura marĩ gĩtĩ-inĩ already mararĩ itĩ-inĩ cia directors koguo marakĩraga arĩmi atĩrĩrĩ ithuĩ githĩ ti ithuĩ twĩ kuo no mũtũkindĩrire tondũ nĩ ithuĩ tũkĩũĩ mbeca iria tũrende koguo arĩmi mararĩ almost guarantee tondũ andũ arĩa maratwĩra tũmacokie itĩ-inĩ-rĩ no maragĩkĩte mathabu marĩkũ batirarĩ na reason ya gũkararia na nĩkĩo ndakora honesty nĩ njega na nĩkĩo wakora gwitũ gũtinagĩa thĩna gũtinagĩa na thĩna tondũ hihi nĩ tũronire ũguo magĩtwĩrire-rĩ angĩkorwo hena increase ya ciringi 8-rĩ no tũkĩone ta hararĩ na kĩ na honesty no njuge mũrĩmi na mũndũ ũrĩa arathura nĩ mũkũndũ mũndũ wothe agakĩrora ta rĩu ona gwitũ theta no kũrĩ tũciaca ndikwenda kuga gũkũ nĩ arĩa maracindirwo nĩ kũrĩ andũ marageragia kwarahũra ciaca icio makauga ona ndora yarĩ igũrũ tũngĩrarĩhĩtwo makĩria njĩre mũrĩmi ũcio ndona kũgomera macani ti kuo solution tondũ wagomera macani ndũnagiria makũre Bwana Mũriũki warĩkia gũtua merĩ na mũrũri hakoragwo kangĩke haha thĩ kahumbĩre na no kaumĩra kangĩkĩra-rĩ what will happen tugaga macani mau nĩ mathuka mũthenya ũrĩa wathiĩ ũmatue ũmacokie level ona nĩ mabaa gũkwama ndũkũhota gwĩka atĩa kũgomera macani wage gũtua no hathara ũreongerera I would wish methe solution hihi in house kana nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra as much as nĩ tũrauga thirikari ndĩkaingĩrĩre-rĩ no twĩririhagie mũndũ ũngĩteithia mũrĩmi ũcio tondũ arathogwo hihi nĩ ũrĩa ũrarũgamĩte aragwa tondũ nĩonete opportunity ya kũhũra director ũrĩa ũraikari which would not ndĩngĩwa kwega kũrĩ mũrĩmi asante Bwana Oswell mũthungu augaga atĩrĩrĩ the goose that lays the golden eggs iyo nĩ menyagĩrĩrwo mũno kĩrĩa ĩrabatara ĩkanengerwo tũheana mũhiano wa ng'ombe angĩkorwo nĩ ĩrakũhe iria rĩrĩa rĩingĩ mũno ĩgatuĩrwo angĩkorwo hena mũrimũ getwo ndagĩtarĩ ĩkaheo ĩkorwo nginya nĩ ĩthambagio na maĩ tondũ nĩ ĩrakũrehera iria rĩrĩa rĩingĩ mũno rĩrĩa twakĩigua arĩmi na nĩ tugire ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga witũ-rĩ watũtarĩria foreign exchange ĩrĩa tuonaga twendia cash crops icio ũmwe wacio arĩ macani-rĩ rĩrĩa twaigua arĩmi nĩ manjia kũhandĩrĩra makorobia angĩ nĩ kũmunya maramunya angĩ nĩ gũcina maracina nĩ makenya marĩkũ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩgitĩre arĩmi aya nĩgetha thirikari yo nyene yone mbeca ici ĩtigage ona ta rĩu mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo tũkiuga thirikari nĩ ĩrauga mũno gũtirĩ na mbeca na ĩngĩhũra ũrĩmi ũnjeki onayo nĩ kuona mbeca no iga wega Mũriũki tondũ waiga the goose that lays the golden egg na macani nĩ kĩrathimo gwĩ bũrũri wa Kenya no nĩ ũndũ wa kĩeha atĩ macani maya me kĩrathimo kũrĩ bũrũri magatuĩka kĩrĩro kũrĩ ũrĩa ũramakũria mũrĩmi na ona ũngĩrora mũtaratara wa KTD ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũgathĩkĩtwo-rĩ ũkĩte nĩgetha ũnyitithanie arĩmi aingĩ magathondeka itinga na rĩu matinga macio mothe magakorwo nĩmo shareholders hamwe na arĩmi ao rĩu ũrĩa gwĩkĩte-rĩ mũndũ rĩmwe no akĩrore okorwo nĩ gĩthaka gĩake akĩũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ arakĩenda mapato nĩ arenda returns eyũria what is the best land use ya mũgũnda ũyũ wakwa nĩ atĩ wega ingĩhũthĩra mũgũnda ũyũ wakwa angĩkorwo macani nĩ ruo marakĩmũrehera-rĩ ta rĩu ũngĩrora gũkũ gwitũ Kiambu County ũngĩrora report ya KTDA production itũ year 2022-2023 nĩ yanyihire na 15%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ 15% ya kũrĩa arĩmi makũragia macani nĩ mathire mawĩra mangĩ nĩ matemire macani mao magĩaka nyũmba cia gũkomborithia kana makĩrehe maũndũ macio mangĩ mothe. Mũrĩmi angĩaka nyũmba cia gũkomborithia-rĩ hihi harĩ we nĩ ikũmũhe returns better, no harĩ bũrũri harĩ kambuni harĩ KTDA yothe nĩ kũ lose ya lose. Rĩu no nginya tũmenyerere mũrĩmi ũyũ tondũ tũiga nĩ the goose that is laying the golden egg. Macani na hau kabere na hau thutha-rĩ manathomithia ciana, manateithia mĩciĩ gũkorwo ĩna stability ĩrĩa yagĩrĩire,
manahotithia andũ gũikara maica marĩa mangĩ desire na standard njega matarĩ nokia koguo rĩ nĩkĩ gĩthiĩte na mbere gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na nĩ twetarĩrio wega nĩ tũraigua ndeto cia ngucanio cia ũtongoria nĩ tũraigua maũndũ ta macio hihi nĩ tũĩ ũhoro wa operations cost cia KTDA na nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa sustainability makaiga he mĩtaratara maragathĩka ta ya kũrehe solar rĩu makerwo thitima nĩ gũcoka thĩ koguo hau hothe he value chain ĩyo rĩ mũndũ ũrĩa ndĩrona atarĩ aramenyererwo wega nĩ mũrĩmi na mũrĩmi nĩwe the crucial nĩwe the engine ya KTDA nĩwe the engine ya economy ya macani mũrĩmi ũyũ rĩ maũndũ make nĩ marorwo nĩ tũcoke hau he conversation ĩyo rĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo tukirehe uteti tukirehe macindano ma gĩthemba kĩu rĩ nĩ tondũ nĩ haroneka nĩ hakoragwo na mbeca na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ macani-inĩ gũtirĩ na mbeca macani-inĩ kwĩna mbeca no mbeca ici itirakinyĩra ũrĩa ũraruta wĩra ũrĩa mũritũ mũno na nĩ mũrĩmi tũkĩona kana mũrĩmi nĩ ũkinyĩrwo nĩ kanyamũ kana nĩ ũkinyĩrwo nĩ mbeca icio tondũ mũrĩmi akena nĩ kũrĩma makĩria we ateithĩke thirikari iteithĩke bũrũri wothe uteithike Wambui morone wako nĩ ngatho mũno Mũchoki nĩ tondũ wa gũtũtereba wega na no nyende ũtwĩre nĩ waigua arĩmi aitũ marauga rĩu andũ nĩ mambĩrĩirie kweherera ũrĩmi kahora kahora na magakorwo rĩu nĩ mambĩtie kũhanda indo ingĩ iria magũkorwo kana iria igũkorwo ikĩmarehera mbeca na hau kabere nĩ ũgũtwĩrĩte andũ arĩa aingĩ rĩu marĩ macani-inĩ nĩ andũ akũrũ ũndũ ũyũ ũngĩkorwo atĩ hindi ciothe no mirurungano hindi ciothe no ciĩranĩro itarakinyanĩra nĩ ũgũtũma ona andũ aya ethĩ makorwo magĩtigĩra kũingĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ tuonete andũ tũgĩhunjia mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi atĩ nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtonga na macani nĩ mamwe ma marĩa marehagĩra Kenya mbeca iria nyingĩ tũngĩkorwo atĩ arĩmi nĩ mekweherera ũtongo kana nĩ mekweherera ũrĩmi ũyũ rĩ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ hathara ĩrĩkũ ta bũrũri nĩ thangĩrĩro wa kĩũria kĩu wa mbere nĩ kwenda kuga na njokere haha rĩngĩ tũkĩaria nĩ tũraria kana rĩngĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa tũrona ya andũ arĩa marakĩaria haha rĩngĩ ũcio ti mwario wa mũrĩmi wothe na no aigua nginya farmer Xavier akĩgweta rĩngĩ kũrĩ andũ angĩ marenda gwĩka incitement ndakwĩra rũgendo rũrĩa tũkoretwo naruo nĩ tuongereire mbeca cia arĩmi na njuge mũhano ingiuga mwa example tũkĩingĩra factory ta Theta marĩhĩtwo ciringi 18 gũgĩoka ciringi 21 bonathi na marĩhĩtwo 16 gũgĩoka 37 rĩu tũramarĩhĩte 25 na 50 nĩ 75 iyo nĩ over 100% increase ingĩthiĩ na gũkũ mwena wa rũgũrũ wakorire rĩngĩ marĩhwo ciringi 16 na mũndũ akayo ciringi 7 cia bonathi wahatara nĩ gũka ciringi 23 rĩu ũgĩwa mena kĩbaũ na nĩ mahetwo 23 nĩ 43 kwĩ andũ mahũrĩte nginya bona mbeca ciao maita matatũ na kwĩ igicekete kanyiha kĩ koguo tũtirĩ kĩrĩro gĩtherĩ na njĩra arĩmi nĩ kwenda kũgweta ha mbeca gwĩkinya mweri 15 wa 10 tondũ rĩngĩ no marakĩenda ici ciũke na ihenya gwĩkinya mweri 15 mbeca icio nĩ gũkinya koguo ciĩ njĩra no iroka hau hangĩ kĩũria kĩgoria kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ thĩinĩ wa area ĩno itũ ya Kiambu na Gĩkũyũ ciana citũ itiratua macani aingĩ me Nairobi na angĩ magagĩthiĩ mawĩra kũrĩa mangĩ no wega gwĩthiĩ gwetha wĩra koguo o kĩrĩa kĩna bata nĩ arĩa mekuo tũkwe andũ magĩũkĩte angĩ kuma rũgũrũ na kũrĩa arĩmi angĩ maragĩtua macani tũtinamoraga ngoro tũmahe mwĩhoko wa gwĩka atĩ ũhoro wa sector ĩno ĩngĩthiĩ thĩ ona bũrũri witũ economy no ĩcenjie tũrarĩ na mwaka ũcio ũrathirire the money which mbeca iria ciothe ironeka gũkũ Kenya iraumaga o mwena wa mbeca icio cia Kenya of course diaspora nĩ marakĩreha ciao ngwĩre thĩinĩ wa ũtirĩ thĩinĩ wa ũhoro wa ũrĩmi gũtirĩ ũrĩmi ũngĩ wĩna mbeca gũkĩra macani of course iria nĩ rĩrabatĩra kwa kahinda gaka no ũngĩrora mbeca iria ingĩra Mombasa every week tũraigĩria between 1.8 to 2 billion shillings na iwe gathinya 22.5 billion na ici iroka for 52 weeks koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ itĩire na njĩra nene thĩinĩ wa economy itũ
kire turaiga ni tondu macani ni maigirwo mirigo yothe nikio na mathina ma meko ukunjitikiria ngoro ngikurenga oro hanini tuthie kuria wabici-ini cia NARC Kenya kuria atongoria NARC Kenya maragikorwo makirekereria ndumiriri ino ni egie utongoria wa bururi makiria muno riri thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo wathani-ini kwa ihinda ria miaka iri na tuguthie mwe kwa imwe tuthikiriria atongoria ya ndumiriri ria mararekereria. With the Finance Bill 2024, an unjust tax burden that sought to extract from the poor while insulating the wealthy. Kenyans rose against it, rejecting a system that prioritized the comfort of a few over the livelihoods of millions. This new funding model is cut from the same cloth. It seeks to exploit those already struggling under the weight of a broken economy. Just as we rejected the Finance Bill, so too must we reject this oppressive and unconstitutional university funding model. But this injustice does not stop at university education. It permeates every level of our education system, from primary to secondary. The introduction of the competency-based curriculum, CBC, which restructured our education system into junior secondary and senior secondary, was heralded as a transformative step towards a better future. Yet, what have we witnessed? Instead of investing in our existing schools, we see opportunities cycling, waiting to enrich themselves through bloated construction contracts, pushing for new classrooms to build when we have facilities that can be upgraded and expanded. Are we to believe that the answer to our children's future lies in the pockets of the well-connected, or should we demand that the government prioritize the quality of education over the profit of a few? Let us be clear. The focus must not be on lining the pockets of tenderpreneurs, but on ensuring that our children, the leaders of tomorrow, have access to the kind of education that equips them to navigate the challenges of the modern world. Let us invest in what we already have. Let us build up our schools and uplift our children. And what of our 46,000 junior secondary school teachers, dedicated men and women who have endured the indignity of low wages and job insecurity as interns, carrying the future of our nation on their shoulders? tugakunyita ugeni o ringi tugithii na mbere na ndereti tu muthenya wa umuthi kuria turakorwo tukiaririria makiria ciigi thuguri ya macani na makiria muno riri ndereti igie bonathi ithiite na mbere na kuhiuhia ciande aige kana arimi ingi macani makiuga ati mbeca iria mahetwo ti mbeca iraiganana na wira munene uria makoretwo makiuga na tukoragiriria horo wigi andu gukorwo makieherera urimi wa macani na kuingirira urimi-ini ingi na hari maundu ugututaragiria na no nyende ukorwo githie na mbere gugwetaga horo wa urimi wa macani ni tunyiteire muno na ngugite ngirwa sector ici ingi ta riu ngirwa kahua na ni kwendete andu akahua guku andu na mararingiririo iti tiga cia marana nagira kiria andu akahua mundu arerwo ya gitege kia kwa ndekwenda ni tondu gutina ki andu kwenda ninge wagite ninge andu makombure mathina moneka ati maronekia ndi urari gite-ini koguo tucokie ngatho na guhoya andu aitu a gikuyu makiria tondu tugie na horo wa korora gikombe ne nuthu kiihurite gukira nuthu gitaihurite half full gukira half empty tugie atiri rugendo tuthiite ni tuyumbe tuyurie ciuria ciganona atongoria tukoretwo nao ni matuteithĩtie gukinyokia mbere mbeca iria tukoretwo tukiona miaka iyo itatu ni ithiite ikiongererekaga kana irathie igitwaragia handu kiri riu aiko mundu na ciringi 50 ni andege nake ore na kihoya gwika atia ruguru tondu nake ariga no macani endeti koguo turore muno na nguhoya na aremi acio itu mekure especially mwena wa Gacege na Matara man factory nyendete muno icio na ni makurite gikiro kwambata makoria ciringi 34 in terms of bonus na mini bonus na kiria thaici turario horo wa ciringi 71 72 75 ni kinya rikurite ukaigwa ni tuhurite double mbeca iria twanakorwo tukiona kahinda karia kariho koguo tugie na ngoro cia gucokia ngatho
na tutige kuga tutie na mbia to cikuo bona thie kuona ne kuona na njira nyingi koguo tu mbeca icio nĩ igũkana nĩ igũkinyĩra arĩmi hau hangĩ ndaigua magweta expert makari horo minimum guarantee return horo minimum guarantee return yambĩrĩirie kũrĩa Europe no horo wa America ũkerwo handa mbembe gũkũ rĩ ũkona nĩ ciaga kũigana goko tũrĩtinjikanu tucirengo iheo ng'ombe tuoke tukũrehe mbeca iria ciagĩrĩire gwĩka atĩ ithuĩ tumĩte developing countries na nona mathĩna marĩa twĩna mo mũtindaga namo mũkĩaria ũhoro wa mũgũkũ tutingĩona mbia icio nyingĩ ciakuga cigwo handũ igeka atĩ no nĩ ngũkwĩra maũndũ maigana ũna tũngĩka thĩinĩ wa minimum guarantee return to tũige handũ ndekire. One of the things that we did the first 2 weeks ndaingĩra wabici twekĩrie gĩtagwo reserve price. Reserve price nĩ yanjĩra ĩngĩ nĩ minimum guarantee return tondũ ũngiuga mbeca citũ igũkinya ha na twĩna expert ha tũngiuga mbeca citũ tũkendia macani hathara gũtemeka nĩ twateithia kĩ na nĩkĩo ũrĩa bona thĩ ĩrarĩho andũ othe arũgũrũ tũratigana na ciringi 10 they were 34 35 44 some more even at our own level yũndũ wa kũbridge kabu ĩrĩkũ no nĩ endaga gũtinkwo nayo kũringana na ũrĩa market ĩrathiĩ no ti kũmomora na nĩkĩo tũroiga atĩrĩ macani mũgĩũka mũmomore thoko macani maendagio $2 mweri $1 cost of production ya macani ma rũgũrũ yũkaga kĩndũ ciringi 110 he kĩrĩa he 110 to 120 he kilo ĩmwe ya macani momũ utukanĩtie nginya macani marĩa marĩhĩtwo ma mweri ũgĩcoka wendie macani $1 wendie $1 icio nĩ 125 ama tuge 130 for kĩrĩa watigia ciringi 10 tu igoka igana no bona ya koguo maũndũ macio mothe mena implication ya gwĩka atĩ tũngĩka atĩ reserve price is not very important to nĩ rateithia andũ acio no tũngere tũkĩmemomereta ũhoro wa kũmemomora ũguo ndĩrona nĩ andũ magũthũka mambara kũmomora ucio nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ rĩu tũgũituongereire gap na nĩ ũkaigua rĩu tũraigua kwĩna andũ mahetwo bola 60 kwĩna mahetwo na kĩbaũ gap ya ciringi 40 ona korwo iria rĩa rũgũrũ na rĩa gũkũ rĩngĩ ndio mũgĩa na gap ya 40 andũ acio nĩ megũkua ngoro hau hangĩ njuge tũteithagia stabilization na cost nene ya mũrĩmi nĩkĩ nĩ fertilizer koguo thirikari ĩgĩtũhe subsidy icio cia fertilizer rĩ najua nĩ matũhete mĩaka 3 bilioni 7 no igĩrĩ cigĩkinyĩte ithano korwo matũnengere hihi mbere ya wiki ici 2-3 igũthira tũhoe treasury mbeca icio coka kũrĩ arĩmi nĩgetha mahote gũcokia cost ya kĩrĩa kĩrĩ koguo the other way nĩnyonaga rĩngĩ tũtigagwo tũnini mwanza wĩtagwo stabilization na rĩngĩ mĩaka ĩrĩa kwagĩra mũno rĩngĩ tũrĩa tũtoka kũnyitĩrwo hĩndĩ ya kwahiũha tũgacoka kati the other thing nĩwaigua safe hari ũhoro wa kĩrĩa wa maroons factory imwe especially cio na ũkũrũgũrũ cina thirĩ mũingĩ mũno ndũrĩa tũngĩka kana thirikari no ĩndĩke tũteithĩrĩrie na gũstabilize factory icio na kugeria gũtũhe stabilization fund ya gũteithia kũrĩha kĩ hau hangĩ nĩ expansion ya factory citũ tondũ nĩ ĩra expansion ĩgekĩrwo orthodox na kĩnaki mamateithia na kũmahe capital ya gũteithia gwĩka atĩ no rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũhoro wa kwĩrĩrwo na kĩndũ gĩtaroneka when you promise and you don't deliver then it become a problem kaba kĩrĩa kĩngĩoneka okorwo nĩ ciringi igĩrĩ ĩka atĩ koguo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere gwĩka atĩ koguo nyamũ ya reserve price nĩ kwenjwo ĩrĩthinko na KTDA as a board nĩ madecidĩte nĩ important na njuge nyamũ ĩyo kũgũtha andũ a rũgũrũ makĩria gũkĩra gũkũ gwitũ gwitũ macaitũ nĩ mahotete gũkomba igũrũ wa reserve price ngĩgũcokia thutha hanini rĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩona bataraitha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire bataraitha nĩ yũkaga ona gũtuĩka mwaka ũcio ũrathiĩ nĩ yatereirwo hanini ya mwaka ũyũ njuge nĩ meri nĩ yakinyĩra 5 Mombatha na ndaja mũtumala cia mani haha nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra rũciũ koguo na rũciũ nĩ magakorwo Mombatha nĩ makarĩrĩci bataraitha ĩgĩthiĩ kwambata koguo tũra expect by weekend bataraitha ĩgũka yoka na meri yakinya yoka na mũgithi yakinya harĩa twetwarĩtwo direct to buy centers nĩgetha arĩmi meka no nĩ meri ĩmwe yũkĩte he meri ĩngĩ gũcoka yũke tũraciria gwĩkinya mweri mũico wa mweri mekũhota gwĩkĩra fertilizer thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yao ũhoro wa thogora nĩ ũka thutha nĩgetha price imenyeke nĩ mbeca cigana igũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa cost ya fertilizer ĩyo nĩ gũtiriha tũratahiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ koguo na njĩra nguhĩ mũno no nyende ũtũhe ciugo ciaku cia mũthia ciugo cia mũthia nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ arĩmi matũhete kamweke ga kũmatungata na njĩra arĩmi aitũ tũgĩe na mwĩhoko tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndĩrahoya arĩmi aitũ makĩria tũgerie kũnina ũhoro wa mbara ici ciĩkuo especially hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mbeca iciũkĩte tũikare thĩ na atongoria aitũ tũheo mathabu maũrĩa mahana na tũtarĩrio tũhote gũthiĩ na mbere kwĩna mwĩhoko rũciũ
na huwa angitumenyerere kuri andu angĩ nĩ namba 3 nĩ iyũra mũno andũ makĩambataga andũ matarĩ na kũu kona maroneka irabu-inĩ andũ megambĩte mũno makĩmenyerera hau naho mbeca icio itigagĩthiĩ mwena ũngĩ harĩa angĩ mahoya ndĩ mahoya mbeca icio meterere magĩa na patience tondũ andũ angĩ megũnjima gũkombithia mbeca makwĩra ma gũkombithia mbia you end up paying 10-15% na nĩ thikũ iki 2-3 koguo tũgĩ na wetereri tucokie ngatho na tũgerie kũrĩ namba iria twĩna cio gũkũ thĩinĩ wa macani-inĩ na njĩre arĩmi aitũ matũkirĩrĩrie tũkũruta wĩra tũtigĩrĩre twakinya rĩu rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mathĩna maya maratũka tũrakambiriana namo mekira mahali you know the agriculture na maũndũ mothe ma mĩciĩ na maũndũ marĩa twĩnamo maica nĩ mathiĩte igũrũ mũno na nĩkĩo ũrona rĩu andũ mena bata wa mbeca iria ingĩoneka koguo ngũhoya arĩmi aitũ tũrĩa tũrĩ bonathi thayũ na tũkiririkane thukuru na maũndũ marĩa mangĩ tukurie bũrũri witũ. Nĩ ngatho mũno ũcio nĩ David Icoho nĩ director wa itinga rĩa Theta na nĩwe tuma nake thĩinĩ wa studio mwena ũyũ agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ gĩthagathago kĩa bonathi kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere na kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ gũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Mũriũki wa Mũchoki arĩ nao tũigua mekũhinga na njĩra ĩrĩkũ. Thank you Aboi na ithuĩ tũrĩkĩrĩria mũkĩro wa studio tũrĩ na mũrĩmi na mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri. Bona kama tũkwanjĩrĩria nawe na director nĩ agweta ũhoro ũcio rĩrĩa bonathi yoka rĩ rĩmwe nĩ gũkoragwo na ũhũthĩri mũru wa bonathi ĩyo nĩ arĩmi ona magĩthiaga na mbere na gũtetana nĩ wauga we kwanyu mũtirĩ na thĩna ũcio mũnene inyuĩ mwĩcaonoko mũkĩrĩ na mwĩhoko bonathi ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka. Arĩmi nĩ makoragwo magĩtabanĩrio gĩthomo gĩa kũramata mbeca ici rĩrĩa cioka nĩgetha amwe matige gũciananga na raha itiganĩte. Ingĩenda kuga setup ya rĩtwa bonathi yoka kĩanjĩrĩria noho ũhoro ũcio wahĩtanĩire tondũ ihanaga tarĩ mbeca ciaku ciroka ũguo meciria ma mũrĩmi amitire nĩ bonus nĩ ta kuga nĩ ta kĩndũ waheo utararutĩire wĩra na nĩho wakĩonire kwagĩa na mĩeke ĩyo atĩ arĩmi nĩ macihũthĩraga ũru no ũrĩa tũthiĩte arĩmi nĩ mathiĩte makĩohĩgaga makamenya atĩ rĩu no irĩhi rĩmwe rĩraceracereire rĩa wĩra ũcio mwega ararutĩte wa macani koguo acio waigua director akiuga mekuo nĩ manjĩte kwambata methambĩte matekĩraga nguo ndaihu no nĩ tũkwenda kũmahe mĩkana tumere matige gũka gũvamia arĩmi aitũ nĩ acio mokaga harĩa keruĩire nĩo mena thĩna kana nĩo arĩa maramata mena thĩna nĩo mena thĩna tondũ ndũĩ magerio no magĩgũkore ona ngono tũgĩthaithaga Ngai magerio marĩa megũgĩũka ndakareke tũremwo nĩ kũmatoria tũrenda kũmahe mĩkana matige gũka maikare kũrĩa maramenyerete mũrĩmi witũ arekwo tũbeca tuga tuĩte twa macani arekwo arĩhĩre mwana wake cukuru nĩgetha igũo ũrĩmi ũcio wĩ mwega maũndũ merĩ ũngĩenda mekwo ũgarũrũku nĩgetha macani magacĩre. Ũndũ wa mbere nĩ tũrakoretwo na nĩ ũraragio mũno nĩ director witũ na nĩ ingĩenda kũmũringĩrĩria harĩa arĩ Mheshimiwa Jiji Kagombe nĩ aratwĩraga ũhoro wa gũcenjia macani kũmongerera value na aratũririkanagia ũhoro wa macani maitũ twanjĩrĩrie kũmakoraga supermarket rĩngĩ ta ũrĩa tũkoraga soda tũketia soda ya Coca-Cola tukanyua manjĩrĩrie gũthiĩ gwĩka na mbere research ĩyo tondũ otoguo twerwo nĩ former chair haha macani maya tũmenyerete mairũ etagwo Black CTC matũrĩte mendetio na makonia twanje gũcenjio ndiũĩ nĩ research kana nĩ mbeca mekuongerera ũhoro-inĩ wa marketing twanjĩrĩrie kuona macani maitũ nĩ makĩgĩa na kĩ na value. Asante thank you mũno Bona Oswald ndika nĩ kũhe mweke ũngĩ nĩ ngwĩcirĩtie nĩ ngwĩrĩtwo nĩ maitũ witũ wa Kĩboko na nĩ mũrĩmi ndamwĩra ndiroka kwa Inoro anjĩra ũkĩũrie kana nĩ tũ mbeca citũ no igũgĩthiĩ na mbere ikĩongerereka ndĩkĩmwĩre nĩ ageithĩke harĩa arĩ na arĩmi acio angĩ itũra rĩake nĩ tũrĩ na Macharia na Wanyũike Keni othe mamenye macani nĩ tũrerwo na nĩ tũgũkinyĩrĩria asante atĩ nĩ mekũgĩa na ciringi. Thank you mũno Bona Oswald kĩnũthia tũkĩrĩkĩrĩria he handũ nguonete atĩ ũrĩmi wa macani nĩ ũgũkundera na gĩcunjĩ gĩa 26.9% gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana kumana na ũcenjia wa rĩera ti mahĩtia ma mũrĩmi kana ma KTDA kana ma thirikari
ni uria maundu marathi macenjetie ni undu wa ugaruruku wa rĩera kana climate change. Niki tungihariria ta bururi thirikari itongoria mutatara ucio nigetha tugikinya hau tutigakorwo ni turemereirwo tukorwo twihariirie. Ngwiciria twakinya hau ri reality ya maundu niguo ihana migunda no irathie gikunderaga ni undu wa andu kuingiha na koguo production no ithie uguo hihi nyihe. Kiria ingiona na kiria kingiagirira muno ni riria tungiciria uhoro wa diversification na uhoro wa adding more value to macani maya nigetha oguo gwataririo tureherwo mithembe tiganite na ginya thiini wa marketing ya macani gwiko strategy itiganite nigetha ona guku locally consumption tugire tu 5% na no tuthie tuongerereire oguo tondu it's a good beverage ni kindu kiega mundu akenaga agikinyua koguo uhoro wa marketing uhoro wa gucenjia uhoro wa diversification maundu icio ni strategy cingiteithiriria muno nigetha kurehe urimi wa macani na ukorwo wina faida no kiguna murimi. Asante. Thengi muno ngatho cia mwanya turikiria hau kumana na mathaa maciko turikiria haha aya agani aria tuma nao mukirori wa studio tuma na arimi eri Xavier Kamau nowe muthio uria turiganetie na hane Hoswell Kinothia na mutaramu wa utonga wa bururi na mathabu thiini wa bururi wa Kenya. Turikiria hau thu kumana na mathaa ndira kumenya wambuye nyuire ikombe cigana cia cai umuthi rucini tugatukuria mimera yitu nigetha tukorwo na market maita macio ya guku bururi-ini na ya nja ya bururi. Unyuire ikombe cigana cia cai? Nuthu gikombe. But dauma haha kuma riu haha guthie na mbere cai cai ni na ni nyuire kimwe riu tone tokiaririo horo cio riu ni nguongerera kingi nyuaga icio nigetha tuongerere market ya cai guku bururi-ini no nawe hari uri wiki ugu nigetha tuhuri arimi njaki turikiria hau.